na reka inde mwe yini njana kwaria wewe otigwo getha mahendi thini wa ma nyenda kwaria ma otigwo getha mahendi thini wa ma tondu marigiriri no tukumenya no wari right. Sometimes in what we do ni kule ndo matama aria mari na heki nduga ya thuire ngainya thuire itherũ nĩ kuga atĩa ũndũ ũrĩa akwĩhokeire ũngĩwĩkĩra itherũ mũno nĩ atũmaga ũtuĩke stagnant. Nderaga I think no nderaga chene ndereba wakwa ndũ ndamanono ngondũ marathaka na Samiru tigaona kanitha kũrũgamia hau ngainya thĩte kĩo ngai ndana ta inyuĩ mũroraga icoka mbeca gwĩtanio na mĩtugo ngai nĩ athĩte kĩo na ugaga niĩ ndathimaga wĩra wa moko ma mũndũ no Samiru ũguo tigaona kanitha kũrũgamia na niĩ ndĩrathiĩ kũmũhe thimiti harĩ hau niĩ ndithakaga na character ĩretha Ngai. Amen. Korwo mũndũ ũcio nĩ kĩrabu araka nĩ tũngiũranĩte no mũndũ wothe wethaga Ngai na akageria gwĩkĩra Ngai kaũndũ tigana na mũndũ ũcio. As long as nĩ Ngai areka atĩa maandĩko moigaga njariai hĩndĩ ĩrĩa. When you decide to look for God, God will look for you. Wega wa Ngai nĩ atĩ we ũmwethaga na ũhinyĩrĩrĩku waku na ũmũndũ waku we okaga na tha ciake na perfection yake ũkeranaga Ngai atakĩonekaga kangĩhunjia Ngai no ahũthĩre andũ angĩkorwo manengania mũhunjia Ngai no yake atĩa. And I know that time is being prepared in your life. Continue working hard to look for God. Continue working hard in serving Him. Ona watu hautuga nyimbo tiga kugatiriri inatokora story ati ngoina tokora asi ati mamenya na yeye sing what God is saying. Ngai igua akinya rwimbo ruraino ngoro-inĩ ya bubu Ngai igua rwimbo ruraino ngoro-inĩ ya mũndũ ũtaragia Ngai nĩ arũiguaga. Niĩ ndĩraririkana nyĩmbo cia mabuku imwe tũinaga cikoragwo na vasi 12 na nĩ tũnyitaga vasi icio nyĩmbo nĩ gakora cikanya mmendo nyita na ihenya o ũguo tũkũnyita na ihenya no goe ũgira na ihenya. But the moment you sing word tũgũtũra tũririkanaga na nĩ tũigua andũ makiuga kwĩ nyĩmbo ciĩtagwo evergreen na kwĩ nyĩmbo tũtamenya kana nĩ evergreen kana nĩ white kana nĩ red kana nĩ kĩ no kwĩ rwĩmbo ũkĩigua rwa mũndũ ũkaigua kiu nĩ kiugo. Praise the name of the Lord. Na nĩ kĩ ndĩmũ challenge arabu mhoece nĩkĩ gĩtũmaga tũkaina nyĩmbo kanitha gũkomera rwĩmbo rwerũ rwa mũini fulani tũkarũina wiki ĩmwe tũgacokerera ndĩrona Jerusalemu mũbea nĩkĩ gĩtũmaga tũine nyĩmbo cigoka cia thaa ici tũkaina biũ no kaigua tũinĩte kanitha na tũgacika twacoka cia tene ũkaigua mbu Mwathani nĩwe gĩikaro gĩakwa kĩirie araika ke marĩtwa ũkauga ũgacoka Ngai nĩakũma speed igathi. And brothers, sometimes we have to ask our questions. Nĩkĩ nyĩmbo ici tũraina thaa ici citara sustain no nyĩmbo cia tene nĩ iraita. Either number 1 word, number 2 character assassination. Mwene rwĩmbo rwega kĩũndũ tũkauga agũithia nĩwanĩte rwĩmbo rwega nĩ twakũina rwĩmbo rũu ithuothe tũkanjia kũnogio rwĩmbo rũu. I wish we can sustain kĩrĩa gĩatũmire andũ matwende kĩrĩa gĩagucĩrĩire andũ gũkwenda tũgĩsustain nĩgetha ona ũtungata waku rĩ ndũkanamenwo. Praise the name of the Lord. Nĩ capital truth no nĩ kega. Hallelujah. At least tukaina rwĩmbo rwa mũndũ wĩ muoyo tũtiga gũkĩna na nyĩmbo cia andũ arĩa mekire atĩa at least o wĩ muoyo tũkaina nake agakena no rĩrĩ twarekereria mbũgũ njega rĩ tũcoke tũgĩthũkie na character rĩ then
We are a doomed generation. Ndacoka na kugo muini atige kuhuthio. Muini ni mutungatiri. Amina. Musicians are very powerful. They minister to people. Na kuma umuthi ainyana mama huku tondio kana na mama nanja nimegwetika nani aini kuma umuthi ti aini akogoca o uguo ni ministers. Amina. Na meto kinya posters makandikago minister. Praise the name of the Lord. Nigetho na message mentality amenye kaidi mundu munene atia. Kaidi mundu wifata atia. Number 3, toiguanira. We will guard our character. And number 4, we will work to add value in our ministries. Praise the name of the Lord. Amen. Itago Ben ma JCM. Ndamu nyitoge. When 21 June. Nigugayo maguta agutuka mulikafu akani. Ndamu nyitoge ni kanda nyitoge ni na ile ndio kusho. Ndio nani dukani da vitulio kagena bishop wako wa mbere. Amen. Nigetha riu aya kinao Julius Toteani thaici ndiore Brenda kani pastor mena ngima riu mugagiuka nigetha tukeo muthigi kanitha witu korona ki na muthigi nigetha ugia authority muthigi niguo authority ya kanitha na tikuga niguo kiamuro aci kwamura ni mundu ni mwamure. It is just a symbol of authority. Mwahota mugega atia oka ukasiku tukuhoya. Amen. Kila kitu mga mundu ahoero tikuga ti murani. It is to cover them. It is to cover this gift. It is to cover this talent. Praise the name of the Lord. It is to cover her calling and to cover what God has put in her. Praise the name of the Lord. We cover her with the blood of Jesus. Nigetha tuhoere mwana uyu witu twahoera mwana uyu witu nigetha tutige muvia agitio kanyamu kangi nigetha mwana uyu witu akioneo kanyamu nigetha winyiugie cama itiguo eni na tunyitagirira aini aitu riria metana nao mathiagirwo uria mokagira mundu urio. Praise the name of the Lord. Nao mathiagirwo uria mokagira mundu urio. Mundu ndagukiura seti mugika magongona wenya karwimbo acomoke ugende na igongona na arakare mwaga guthii yanagira yura kure kwate ona aria mahonagio ni Kristo ni andu manona uria ekaga uguo ni mageragia kwate micemanio yake makonora honania muthenya umwe magacomoka mbere magetana. Praise the name of the Lord. Mundu ni athiagirwo ona ni ukinjita ukanjira kani uri woka kuina JCM uri woka tiga gutira ukinjira kaina yogona naga ya kana tiguo igana ndina andu athuka kuinwo ina kesha ndina ki wethi uka ona tari mwete kuri kwanyu arona ndete ni tuire ku akiri kwanyu ukijaga kwanyu ate. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ela tuhoere mwana witu ela tugathirikari kigogera kia kirathimo iuria mwiritu uyu Ngai witu aromumenyerera Ngai witu aromuthiurukiria rurigo rwake roho mutheru arathi na mbere na kwariria ciugo cia tha na thayu ciuira thiini wake kiria rirekagiriria kuma ngoro-ini yake giatuika kiguni kuri mundu thiini wa ritwa ria Jesu. Kuma umuthi nitwagwikira rurigo rwega rurigo rwa thayu rwa gutiikaga ni andu rwa uguurio mweru ona ndu ria ungi ukwenda gutwira na kiugo kia wini ni ugutwira ciugo ina kirathimo ni tondu Ngai ari hamwe nawe. Nitwarekereria kirathimo o kiria gitagwo kirathimo kia maguta nigetha kuma umuthi utungata waku ndukanagie thina. Never struggle in your ministry. Never struggle in your music industry. Never struggle wherever you be ministering. Then you want it wale ya Jesu. Nitwagwitiria hinya, nitwagwitiria kumenya. Shaitani aroguikara kuraya. Hinya wakwako manukana menye nitwale ya kuka na thome waku. Ngai aturi ya guikaragia na Ngai ya kuroraga. Wandikana kuria kumanitie na Ngai ukayurwo ni ngatho ngoro-ini. Mwana ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.